Nĩ Mihang'o ĩrĩa ũmũthĩ ĩngĩrire thikũ ya gatatũ kuma ciana ici cierĩ ciathererio nĩ rũũĩ rũrũ rũrĩa rũitagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naikuru. Ndiri no rĩo rũgamĩrĩire Mihang'o ĩno agĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtabania Mihang'o ĩno. Erĩ matwarirwo nĩ maĩ na magĩgĩthiĩ na mũbiũ na kũrĩa tuma Kapkures nĩ kuma na ciana igĩrĩ cuma maĩ-inĩ tũrageria gũciruta kũrĩa Rongai harĩ mũtumia watwarirwo nĩ maĩ na maica make magĩthirĩra hau. Kũringana na Njenga no rĩa nĩ abitha ministry-inĩ ya kũhĩtana na mĩtino thirikari-inĩ ya Naikuru marĩ na methugunda ma gwetha ũteithio makĩria ma thamberi nĩguo kũhiũhia Mihang'o ĩno. Acha kukiwa hivyo bado nimeconsult our divers wa Baringo na Bomet. Lazima wajiprepare kidogo. Kwa hivyo mtaona wakifika hapa if we don't succeed today. Not say it is 3 or 4 days or 5 days, we don't know. But we'll try our best to search as much as we can. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthama njĩra-inĩ cia maĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura amu nĩ ũgwati mũnene kũringana na mĩiyũro ĩrĩa ĩronekana icigo itiganĩte. Oho andũ nĩ morĩtio kirĩrĩria rĩrĩa Mihang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Kuna kitu tunasaidia na lazima hata huko Rongai, mimi nimekuwa na experience ya hii floods tangu zianze. Watu hawaendagi karibu na mto, mna interfere na venye divers wanafanya. Tunataka wapewe time yao na these are full experts. Ihinda-inĩ o rĩu aikari arare na arĩa merega kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na indo cia gũthũkangio nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mĩrĩngĩti na mĩkondoro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Ona tũtire tuona ũũ etene gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo nĩ tondũ nĩ twainũkia indo cia kũrĩa, twainũkia mĩrĩngĩti, twainũkia materesi, ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno. Kĩndũ twahotire kuoerera na tũgĩkaya mũno na thirikari itũ nĩ yatũiguire makĩria gavana na mũthenya wa mũthĩ nĩ oka gũtũrora nĩ atũteithia na materesi na indo tũngĩrĩa. Akĩaria thutha wa kũheana ũteithio ũyũ handũ-inĩ ha gavana wa Naikuru, Njenga nĩ acakaĩte namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũihũro wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno na oho kũria ministry ya ũrĩmi kũgĩa na mũbango wa kũhũra njeki arĩmi arĩa mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio nĩ maĩ. Njũĩ gavana nĩ gũtwarithia ũhoro ũcio na mbere na advise the Agriculture Department on provide na seeds. Nĩjũĩ nĩ gavana no eke kĩndũ ta kĩu na nĩ kĩrĩ kuo katika kaunti yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.